na upendo mwingi hivi. Thank you very much. Leke tokoyaga guokoweka kanitha toka celebrate gukira football na ndo one time. Tunaweka mkono vizuri. Are you happy this morning? Are you happy? The reason why one should be happy is to be in the Lord. When you are not in the Lord, you'll be sad. Yes. Amen. Amen. Todo modo tare na gai kana gai ni mathina make ne mamutuagira shira wa gutuanire we agakorwa mukenu. But let me tell you something that I would love you to remember every day. Otuko wa mothe nigetha gukie nurses and doctors who are in shift ne ma confirmate ado igemo na matire ho. And before this morning, korema umete the no magathie. And this morning, kore age maigeri othieta negetha mathejo. And this morning, kore atumia maheo twana na twakua kanona o makua. This morning, kore ado moneta accidents na ikamatua ado matagea korore marakoragwo ringi. This morning, kore ado mahoreirwo thimu ya discouragement, that phone that makes you feel not happy again. But when I look at you and I understand ate muoka na maguru manyu na mitwe yanyu na goroshi yanyu na meshiria manyu ni undu wa gukorwo ari atikuhia mekwehetie no ni ihinda ria maundu macio mama kinyereire no we Ngai ni akumenyereire no cio ni munyaka munene na kirathimo kinene. Oh yes. Amen. Yes, thank you Jesus. Thank you Jesus. You know, I always feel understanding the nature and life how it is. Dela goroga ma na garora mothio manyu na garora age aito matiri na idui because death took them away. We have members we have lost. Na darora gona we okuekuo wewe kuo gana uri okuo na we okona de okuo hatokera Ngai thengio. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. I want to take you back to the journey that we had before I allow the Gen Zs and small kids to go back to their classes or sit down with us there. According to the administration, I don't know how to do or to say about that. But Psalms chapter 41, before you sit down, 45. Psalms chapter 45, then verse 1. But I have started earlier than Sunday because I want to finish this topic today for God to allow me to move other way coming Sunday. So I'm waiting for these guys on top there to show me. Goraya kwa negothaka iratharukira uhoro mwega kwaria na ndeto iria gerekete ni undu wa muthamaki. Rurimi rwakwa no takaramu kamwandiki uria mugi. This is what we are saying in English, that my tongue is like a pen of a ready writer. I want you guys to bring that to me. My tongue is like a pen of a ready writer. I want to walk along this topic or session or sermon today, making sure that you understand the meaning of having a pen, your tongue like a pen of a ready writer. I would love you to read the down there, the down there, the down there. How the I speak of the things which I have made concerning the king. I speak of the things which I have made. And when we come to this, I speak of the things which I have made concerning the king. Oh yes. Now let me take to a short thinking. O gehetia muthenyo mwetu okorwa na namba ya president. I think na ni horaga koya. I think you can be a winner forever. Oh yes. And when kings on this life that we are, there are kings maga kwaria kana maga gotoigua, we've become threatened or
tukaigwa tutari ho anymore. But you have God in heaven, the King of Kings, Jesus Christ. You can talk about him. My tongue is the pen of a ready writer. I want to take you to something. Modo etago Paul, rere ahujagia. Heka odo kanini tu aliye na negodo kanyite. Despite your weaknesses and challenges that you're having, or the difficulties or sicknesses that you're approaching or defending, I want you to understand this. Paul, I have my friend here and my senior, Bishop Sammy Brown or Washira. He taught me a lot about him. Yeah, you can just give a clap for him. The weaknesses Paul had. Ogethikiriria maundu maria aritio na koroge ketekira thika theology na mwalimu hara wa maundu macio ne onde mwira na no mumenye. Paul ari mundu ina weaknesses. You know, dari utumwega aririe guku thi wigi atumia. Augete mutikara mojue. Agethi konge kugatumia matikara mojue na mutikana egemie. Agethi hangi akuga atumia na matikaragie. Hado hari arume mutumia wothe agakorwa kirete. Paulo agethie rege agikorera atumia kimera na ungekorwo ate uria mwendanire nake wakuhikiria kana ukihika na ugikorwo kwina menyamaro ya mucio cio ungikona mathina geikare namo no ungikona mwanya wa kurira comoka. Hey, this man talked agikinya handu haria ndiramurite hindi mwetwe kameme augete ate koroginya kugimara ate korwo niwe kiririe niwe tetekire Jesu Kristo utari mugimaru na njira ya kurua aikono amwitekirie niwe tekirie undu ucio taruite utigane ona guoro oguo githoma hau arakete murete ndo akiruba hata gucitenderia niwe nderaga githoma hau riria na kiarika ria kwa maru aka kana ihesi arika ria kwa ndie ne ndonirie mami tonda honokete tene kibara manduko marauga uria wetekirio hana oikare oguo keserero mwaka mugima ana kama getika kojereria magetika kojeta kesha getika kohora ndarama gikorodiga handu riria tatiganeirio ni ongiona ngati kwega getigana na Paulo ngethie ngithondeko. Paul ni aritie maundu maingi muno. Paul spoke a lot of things and deep things from this angle to the other. Niokiria keria maundu maingi kinya mamici. But one thing, die kana ne mundu wa muririe, kana ne scholar wa muririe, kana ne mundu wa media wa muririe. Auri aririo augire atiriri. Kado no undu ungi wothe. Tondu Bishop Angelina ati kinya Paul ale na issue ya gukuhiha. I'm not a theologian, no tukagari muri kobe frani. According to the theologians, aigana goguo kali kobe frani kali agetagwo OCS. Si mnajua OCS huyo? Inspector. Aigana godu tosho kuligana na theologians. If it's a mistake, ask them. I'm not a theologian myself, I'm a psychologist. But all that, Paul was not married. On Hanini. No horoa kwaga kuhikania ni augete ona guo tugekirirwo muno. Akiuga ora wegi kuhikania. Angekorwo ni ukuhota kwimenyerera. No hota gwe control maundu-ini mau. Ndokathenio ni horo wa kuhika. Na akiuga ti wega ungihota kwaga kuhikania niguo wega. No gicoke kiuga ngikorwo ni kuga wena thina ucio ri okihikanie. Na nikio ndimurega mundu ta Man Simon ari karathi kiu gia guthomera ufia agithoma akigua cha haha rwatu wa salibase means utore wiki thikiririe ora faro ugite thikiririe agitiga ufia agithika meme. But Paul spoke very good topic. No matter much more the theologians are coming. Paul, one thing that he did, in all these questions, in all these speeches, in all these things that he talks, he's a great philosopher and a great speaker and a great writer and a great thinker. He thought about Jesus more than those who are following him, because Paul was not a disciple of Jesus. He was called later on. Now, I can do all things
Christ. Through the Christ. Through Christ who? strengthens me. Can we say it again? I Can do uh-huh, all things uh-huh, Through the Christ uh-huh. who strengthens me. Imagine mudo raugo. I can do all things. None of the priesthood and elmo on a gago how on among Maggi Marogame. No Jugiatiriri. Can you open your mouth to say Cardona Berimoyaku, Cardona Charities, Cardona Gedomo, Cardona Besaku, Cardona Quagavera, Cardona Quagacohica, Cardona Quagasiana, Cardona Quagacoedo, Cardona Godena, Otomo join oil. I can do all things Through the Christ who strengthens me. Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Hey. Oh yes. Oh yes. I can do All things Through the Christ who strengthens me. Can we repeat again? I can do All things through Christ who strengthens me. tabari ganoni mathina mamire yaku na maria mandikene ndagitari na maria ithimira thoma ikauga na kuria wiragwo ndungikira ndungiona visa ndungiciara ndungigia wira ndungituika mundu uci ndenda wanirira no nduike Oh yes, no do it. agitonga No ukauga no nduike No do it. kuhona No do it. kuruta wira No do it. guciara No do it. kurera No do it. guthomithia No do it. no ndoke No do it. ũgĩe thahabu No do it. no ũgĩe gĩtĩo No do it. no kĩe mbia No do it. no kĩe thayũ No do it. no ndĩonere No do it. Ngai agĩka maũndũ manene No do it. I can do All things through Christ who strengthens me. Oh yes, hallelujah. Amen. Hey. Amen. Oh yes. Today I'll teach you to speak to the things that don't speak. Yes. Talk to the things that don't talk. Oh yes. Whatever don't talk can hear. Oh yes. Gũtirĩ kĩndũ gĩtaiguaga. Negua. Oh yes. Even if the problem or issue is not talking, it hears. Oh yes. Ogwa kũrehe dada wĩ haha. Na ndiro yaku kana ndiĩ harĩa haigagwo indo cia kũruga ndiro ĩtagwo ndiro. What do you call it, mũciri? Harĩa mũigaga indo shelves. Wardrobe. Pantry. Harĩa mũigaga indo mwarĩkia shopping. Angĩkorwo hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe wauma haha Oh yes. thiĩ ũhere hau hataiguaga ũhere pantry where shelves ciaku you can hear what I'm saying. Oh yes. Hey! Hey. Othiĩ harĩa hatakoragwo nguo ũkora nguo nĩ ngũrũ na nĩ thiru Yeah. wera hau ũcuragia atĩrĩrĩ Yes. you can hear me Yes. and my message is Yes. no njĩkĩre nguo o Oh yothe. yes. Oh yes. Oh yes. Yes, I can. Hey. Hey! Oh yes. Woo. Yes, I can. You know, some things talk. Oh yes. Kwa hiyo kwarageria gũkwĩra you cannot make it. Oh yes. Citiaragia na kanua, Negua. ciaragia na ciĩko. Yes. Nĩ imagine thaa ithano cia ũtukũ na kameko nĩ karenga gas. Ona korwo gatiarĩtie karakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrararĩ ha thauti ya kameko kwanja kanagĩrĩra gakwĩraga my dear ũmũthĩ atĩ akorwo kũrarĩra nĩ niĩ ndũrĩ wathiĩ ũrĩrĩ ũgekora harĩa ũkomaga ũkarora ũguo ukera ũrĩrĩ ngomaga haha no ire gũtanda kĩu tũraraga nawe iwe kwanja mĩrĩngĩti nĩ yathirire rĩu kũnyamũ gĩcitagwo nduve mĩrĩngĩti ĩyo twarĩ nayo ya mĩcora nĩ yathire ũgĩkorwo arakomera mĩrĩngĩti ĩyo ya mĩcora wainũkomire we mũcora we rika rĩaku nĩ rĩathirire na we ndũrĩ design nĩ mo we mũcora ndũtwaragwo marĩrĩ rĩu. Yes. Another man adira mereketini aya man adi grade 10 na grade 11. Hey, I remember when I was getting married, I had those to shora hiyo. But God did a miracle.
that I no longer have them, and I don't know how they were changed. I don't know. Maybe she's a prophet. Prophet of beds. Nabii wa kitanda. Nabii huyo. No thie hando haria ugaga makeups. Okioya kanyamu gako haka kanua. Okore gutire. Gatire ho na hau harukagia tuindo twa kuhaka ndwara ni hararia. Harakwira umuthe wijaga. No kuro kwa hija okoretwo thiki muhuko. At even some things that don't require tondu kwi nguingi tutekwaria muno ciana cia haha kwi nguingi itakiragwo citonagwo na ikaiginowo tondu ona yakoro ina miaka 6 gutiri mundu urona no we ni wonire kanyamuka wanyito uguo na moko maku na nduri muguruki waharukia kuguru na waharukia guko we tira wagucia na nino ni kindu kioru na tondu hau niho muhuko kinyite ri hau niho ndirakwira u muzee washoka kifetini oguo na mwana akwira ndirenda pocket money ya thukuru renda ngirigire na thimo yaku evurisite karika no rarora mwana okarigo gwira mwana atia. And then you kind of get back to the house immediately. Oyo caretaker you know how I'm talking these things to you? Do you know? Can I ask you a question? Mokira kwe kati agoko. To worship? Yes. To pray? Yes. To hear the word? Yes. May God bless you. Amen. And say good amen. Amen. No more washira ni chokira kwe kati. I came to speak. To speak to us. I came to prophesy. I came to pray for you. I came to speak things. And you too, you should pray for me. Oh yes. You should pray for me. Yes. So now, it does show the damu horo wa shio. Todo ni ya kwaleria. Mudanya wa mother wa inoka. Be your own prophet. Oh yes. Vi hari ya wekiraga guo. Amen. Na imoshiri atiriri. Ingia guru view. Yes. Oyo gwe mire we. Da kwira we. Ono ige gwe ho metha inu mire ndora we. No mire no na mwiri uyu. We ndukaingira ringi. Oh yes. Amen. Akoro kwijwiri wa boretwo okaiga igacoka. Ndugacicoke he mundu ungi. Don't put that thing again there. Amen. He mundu ungi utakinyite hau. Amen. When you do this, you speak like Paul. If you come, my dear, here, come here. Let me teach you something before I allow all of you to sit down. Can you speak because you are a good prophet? No, are you horror? Oh yes. Are you eulogy? Niĩ nĩ ngatwĩka mwarimu mũnene wa thukuru ya beauty. Diamond Girls Beauty. Amen. Na nĩ ngatwĩka mũhunjia mũnene. Nĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nitakuwa prophet in Jesus name. Amen. Thank you very much. Can I have another prophet, Mushiri? Na oraria ta mundu mugo. You know, let me tell you, I want to tell you something I said on Sunday, but oh my God, I don't know. Sometimes I think priest does, or you does. I think a lot of things on this altar. Whenever I come here, I get drunk. You are doing good job. God bless you so much. Amen. Waganga goko guothe kahawa sti tondu goko ni kwa wachawi. Kama hamjui kama kuna wachawi wengi ni hapa Githurai, Kawangware na Kayole. You must be prayerful when you are ministering. Ukifanya biashara Kahawes, ukiwa na kanisa ama nini, lazima uwe muombezi. Oh yes. Get me here. Mayole tira tadi goko cia kuga muganga kutoka Mwanza. Na ne damu liria fanga mirimo iri athondekaga. Cia mwana urite kwaga guciara nguvu za kiume, what all these things na uponyaji. This is what I call the power of the tongue, making your tongue a pen of a ready writer. Did you hear me? Yes. Did you hear me? Oh, yes. How no ndiramuira kire mundu mugoka kugira umito Tanzania kana kikuri ambiririe na kwa postare arari horo wa nyina, arari horo wa twao, arari horo wa mutumia yake, arari horo wao wakwa nie mwene ndi mundu mugo
na ndirahonia murimo uyu mapenzi kulipo deni modo ucio akeyuga na angekorwo we hana ndukiota kuga what you can be or what you'll ever be. Let me tell you, your end will be very shameful. Amen. When you get to the deathbed, you'll have nothing to talk about. You must speak now. Ateni donagio na Jesu Kristo. I get out of you can refer what he said in according to the book of Isaiah and also the book of Psalms. Ha he gira kanitha na no Jesu takete toma kanitha ini muno matempo macio. Ai gira tone mekara na ni maramu igwa maundu maria na mogumo nene na kwanje kinye nere itamuru wa Ngai. Ndariria na mundu athira hetukite akioya ifuku ria Isaiah. And I want to teach you there. Mafuku ma tene Bible de ariho. Mari maroro ikojo kirugo gukiro gikujo. Araugo gati oya karamu na gikujo. Ikojo ni kuga Isaiah ikojo gyake, Jeremiah gyake, Elijah gyake. Maundu mau mathematicated in rows and rows and rows. Then he asked the scroll of Isaiah. Anyita ifuku riu akirugama akiuga roho wa Ngai ari iguru riakwa. Ngai narugamite kanitha ya tuaneri ari hekaru-ini ya judgment ina thuri ara matuaga mundu kuragwo no ni kwa rugie gatagati aikarite etereire nio ni mari muraga arutani akirira mari hau andiki na thomi mari hau na aria mamuoheire mama watitange ona aria mangimuraga mari hau no ariganirwo othuo wothe mareka akenyita gikojo agithoma hari handikitwo horo wake akiuga atiriri roho wa Ngai iguru riakwa na ni achitiririe maguta mutwe kahunjeria ria theni na ngeyekire hinya aria makuite ngoro na aria morite ndimetekeria kuhunduka na ningere nigucoka ndimahe muthenya wa Mwathani na aria mena muhuri maruta muhu na kwairemba arekio guore agekonja ifuku akiuma agethi. Oh yes. Akiuma agethi. Dakora akiuma agethi. Arekia guthoma akiuma agethi. My boys, my girls, can you just move now? We want to move to another session. May God bless you so much. You are wonderful people. Let's clap for our Gen Zs and young men there as we keep moving. You may be seated if you wish. Listen to me. Praise him. Stay with me for a while. Listen to me. Listen to me. Are kia kugo guore. Ni amenyire ne maigua. Na amenya ne maigua re. Akiuma agethie. He spoke about himself. He spoke about what he is and what he was. He spoke about the preparation. Let me tell you something great and something strong. Never on ave. Yes. Wanyita microphone yeno. Ona praise team itu. Yes. Odo wa bere. Yes. Haha marero mundu ehoere. Ona heda talk to kugado mehoere. Yes. Tathie bere ya Ngai ukiugaga atiriri. Nie. Yes. Nejitiririo maguta ugeta Mwathani. Yes. Nejitiririo maguta mutwe. Agethia bere kiuga uria wothe egwika. Andikite tari prescription ya thibitari. What he will be, what I'll be, what I'll be. So mushirika come here, tell us, speak like Jesus. Oh yes. Niĩ ndĩrenda kwĩrathĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ atĩ ndigũtuĩka mũthĩni wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Niĩ ndĩrenda kwĩrathĩra atĩ kiugo kĩa Ngai gĩtikauma ngoro-inĩ yakwa atĩ ngũtũũra kwa Ngai ũyũ nĩ kwĩrathĩra na nĩ ihoya. Nĩ ta kwĩrathĩra no nĩ ihoya. Na I want to take this chance nĩ tondũ wona kanya ũgekagwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ndagũthaitha ndikanatuĩke mũthĩni wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, ndikanatuĩke mũthĩni wa mbeca. Na nĩ tondũ kĩoneki gĩakwa nĩ Ngai akandathima anyambararie financially, health wise na ndũre matukũ maingĩ thĩ ĩno nĩgetha ona niĩ ngateithia mũndũ gũkinyĩra kĩoneki gĩake. Amen. Mwathani arokuhingiria uguo. Amen. Amen. Mwathani ni akuhingiria uguo. Amen. Mwathani ni eketia. Yahingia uguo. Yahingia uguo. Amen. Eni ndende arora uguo mothio manyure hende ndona ta mwanjia gukira toro tona rira tuga mundu ahoe mutimenyaga ni kimurahoya about.
na no nyende kuria mutumia uyu we u itondo mwathani akiugire nie kundu kungiugire ni nie njira neguo nego ndandu marajokeria na kundu kungi mwathani akiuga ni nie cumbi na kundu ndaugire ni nie mai Neguo. na kundu ndaugire ni nie kurio Kuriuka. ona ndo matimenyaga uyu no ona cio mamuherithagie ni moragio tiriri etagwo atia omwe kauga riri ari gwitu ri augire etagwo mutitu ti niwe muti uria mwega Neguo. na kio ngekorio ekwanyu etagwo ata mundu akauga etagwo muthabibu uria wama ai akio makauga hehe ndi arega na hau ri augire ati niwe mugate Neguo. ona ndo no maruwe makoguranye tiriri ko ari owe etagwo mugate etagwo njira niwe njira na kio ngekauga etagwo muoyo no ndi haha ndo ndirarora ngona matiuwe o metagwo atia Oh my God. my message today ndina kumuria Kate madam wewe u Ni ndi mutumia murathime ugutura muoyo amenyereirwo ni Ngai. wonderful ndi mutumia murathime aizo sawa ntukokoya aizo ajabie wewe u ninyo no mugunda wa eka 60 petrol station na ngari na entourage ya ngari ithatu ngai arokinyaneria kionekiku thini wa ritwa ria Jesu. Amen. hey Amen. may God bless you so much waboi gaitu wetiga waboi ukoragwo we ngiuga we ndugio togwo uri ugire ni nie njira ni nie kindu yuga na thaa icio no uge ni we bengi Ndi waboi wa njora ngai wakwa ni njui ni akandathima kambuni yakwa nenehe kiena ũgima mwega wa mwĩrĩ na he muciĩ njugaga you know my husband. okay he handu hangithi uru ni undu andu online na bloggers na aria ma content creators to hau ari kiri tondu uga ati we my husband riu ndarigwo ni nie okay tinie ndukiuga wega ati kwandaga hakinya hau ati Nduga ngai ni akahe muciĩ I mean muthuri. ona ndirenda ngai agakuhe ndirenda twarita the future let it be there Oh yes. it is now tete rucio Yes. no ndiga kugo gatuika no we are not waiting anymore Oh yes. hey Hey. It's now. you know what ndamwirire Sunday nindi ndauma muciĩ nyumba ngathi komba ngeini ngari na ndari na ciringi citangĩkĩra naite na ngiroka radio ciringi ngirigana ngari 10 ne ngari citagwo buku cia kuya gikuyu tene tukari tunini tugikinyira muthuri ucio ngiri 90 ngimwira I'll be back ono muthe ndiracoka but in me thĩinĩ wakwa ngari yarĩ kuo ngigakinya kũria ngari yarĩ thĩinĩ. I want you to see it and to say who you are. I don't want on what you will be. When we are kutoka mheshimiwa kwa Gisagi, hau hatira hado hakuga ati ugatuika ni kuga de na uge de muheci we omuthe kumufosi imuthe mukoheo kiana kahinya. Jua nini baba? Atumia mara gakinya guciara gitorogwo thieta ndagitari gagakura kia hinya. Omothe ndamutonyia kuo kia hinya wewe Honorable Isaac Kamau. ahona Honorable Isaac Kamau. Charity omothe dino no kidance ndacererwo no ni jwe no kinyo kona style jeru can you tell me where we near the owner wa chain shops share spare auto spares na ciana ciakwa ni readers thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nja. Wow, that's a prophecy. Can you give a better clap? You know, when you are speaking, it's like, okay, let me show you how things happen. Tuge oyo no mukawa, Philomena hau, na sei, nio edia, na ni temuguri, ninde da kuria. Kogo de haha jikaire thi, jere, Philomena, mimi kama customer nataka maji. Nataka maji, ni safi. Yes, this is the comfort of a client or a customer in a hotel.
Yeah? You come? Good. Nipe tu. This serving. Nataka glass. Sitakagi kunywa kwa chupa. Ni waiter. Na hatika naliga nilora direka. Sawa, nataka juice. Nataka serviette. I want you to see. Ameniongelesha? Who is speaking? You. What? The time. Tarorai rurimi rwakwa na uyu ndimuwe na ndaigira mukawa ndamukora. My tongue is commanding. Oh yes. Hey! Yes. Hey. Oh yes. The commanding your mind. Ameenda shule, amesoma mambo ya hotelia, anajua kuserve, ni mtu kwa ndege tunaita air hostess. Huku chini waiters. Are you in my class? Oh yes. Yes. Look now. Nie no kodo was study 2. No de mukawa wa modo na degree. Not to be ye modo. Ni ya hot to command the Bachelor of Arts in hotel. Oh yes. Drinks and mixing and mixology. Yes. So I can just use it. Give me another one. Hey. Just I want you to see. I want you to see what Philomena is doing. Madam, na hii maji umeniletea ni baridi sana. Nataka warm. Just see. Nataka warm. Hajakuwa safi vizuri. Glass yourself uta change. Now I want you to see. I want this to be understood what I'm doing. I want you to walk with me. Mwas unanipata kwa hapo? Haya. Akuje nayo. Arafu mwambia excuse me kindly madam. Denathi mudenayo about jigredoshi. Nego gweta. Sawa. Hana niondolea hizi vingine. Tukijiondoe. Paguza tu hapa. Let me teach you. Niorona ne kwaria ndiraria agoka. Yes. Niwe kiu nikio giatumite Jesu auge njiragai. Kaige. Ma. Did you hear me? Njiragai. Kaige ma. Leu totera. Raganeke. Kumwareria kaige ma. Ne tore kanere na ke. Todo negro edaga. Have you seen her walking? Mumona kitembea. When your prayers come out of your tongue, Oh, yes. from your mouth, Oh yes. immediately heaven starts Oh working. yes. Oh yes. Ogyo kera roshine were araikare mema tunuge moraikore orehaga thayo. Serve me with peace. Oh, yes. Hatiro toke, the angel of peace will serve you. Oh yes. Yes. Amen. Commanding. Ona mundu wakwa wa mukawa yaikara thi tondo ndire kindu keke ndiretia. I imagine igoro rya kure kirete o wakirete. Oh my yes. God. Tondo wendo ndo uraria. I refuse. Oh Jesus. I refuse. Arora hari ari. Na kendo keno ego karike na ndikumuhura ndikumuruma ne order. Yes. Demure again madam. Nipe ka serviette. Na unipe brufen. Unaona? Hata ameniletea mafuta. Nitakuitisha. Inei staki kwa sasa nitakuitisha. Ni adhi. Dada ugia tereri. Merimu ere erehagwo gwaku. Oh, yes. Na ndugwetetie. Oh yes. Tell the waiter Yes. no.
That's not my order. I cancel them in the name of Jesus. If poverty comes to you, say Oh, no. no, in the name of This is not Jesus. my order. Yeah, I have my never order. asked for this. The name of Jesus Christ. This is not my order. Oh, yes. Yes. Sinajua yanakupenda sana, tumetoka mbali na wewe. Maundu maria magiuka in your life. Ukore marako putiweruo ine kana ne relationship kana ne king. Wagiro wego ko uge that is not my portion. In Jesus' name. Where your sons and daughters of the king. Amen. Na Biblia ugira tukabiraria ate my tongue will speak. Oh yes. All what belongs to king. Oh yes. Akorogwa kukuna ithemithwo na mahoha. Na yoda na yodo. Kana ciana ciaku mirimu ya gugutengerio tuko na muthenya. Na guthaitha wakira rocine. Oh yes. Era muraika wa thayo. Oh yes. I didn't ask for this. Yes. Ndiretetie thena. Oh yes. Ndiretetie kieha. Ndiretetie ruo. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Out. In Jesus' name. Let me stand here. Niletea hiyo maji kwa chupa. Kuja tu Filamona. I want you to see. Oyo agioka. Melimo. Doari. Kohara. Oh yes. Besha kwaga. Oh yes. Iria nini kagero. Oh yes. Iria nini neroni. Yes. Iria ikene mwana murwaru. Oh yes. Iria ikene thena. Oh yes. Iria ikene cia kugiandu. Oh yes. No yo nio kanacio. Yes. Na niwe wetomire gweka u. Oh yes. Now what do we do? Nekomwera I'm sorry. Oh yes. This is not my question. This is not my order. Can you lift up? Ore morimo. Ira ni depression. Koko ne konya mara. Ne komenuo. Oh yes. Ne rejection. Ne godine kanio. Negua. Ego ko haha. Modo yo ware here. Can you receive it? No. I'm asking you, can you receive it? Oh. I can't because I didn't order. What will you do? I don't want them. Just reject. I reject them. I set them back. You do what? Back to sender. You reject. Yes. Let me speak again. Ha hena keha. Hena stress. No weita oyo ore. Auma oriko. Auma ohare harugagiro. No, not the best thing. Neo can I do shani serve. Not to shock with it. I go. I refuse them. I want you in the studio bring for me Numbers chapter 14. Numbers chapter 14. Look at her. Moile tu dale na bara. Ha go serve. Suko sawa. Okirogo tine kure. Yo dere ifu kure urina. Dimo yo ebere ase. Serve me with the phone. I don't want to know makuena ga yodo. E aroka na yo ti phone man malaria. Malaria. Refuse it. You had blood pressure. Ere amokwajo imeda iguru. Enda wone ido ile to naga. Mokwajo we hau yes. Done bara. Ogatura na bara gwaku. Nerare hotindiragira. Ekore hero. Na ningoya thiode here kindu muthuri ucio wagira wekire okuona hau na ndirauga niki. No ikoma thina mangiona ungiuri undu menyaga na mariku ndehera okiri oriona ndona kinya rorio thibitari rwarite ko karigo kwira ndagitari ha worio no kauga ruo rwambagia haha rugaikoro kogo rugathecera munyiginyigi rugoka githuri riu nike ona ringi ndakoma ngakora ni raumira haha yani kinya ndagitari karigo ni murimo wa ng'ombe tondu ni indo tarora ni kurehewo ni ndiwe ndire na wira nacio ndiuhi ni ndu kuma riu wajia bara wajia keha wajia kunyamara odoria twauga na ndora meharia nekuga I reject na hane gukwira merimu eno urehire we arehaga merimu I reject in the name of Jesus Christ. I reject in the name of Jesus Christ. I reject the pain. I reject in the name of Jesus. Now Oh yes. wira murugi oyo sava mwire madam ndukahe matumbe mange tamau thio ndugira gutheruka agacokia kire kurehete agakinya hau kamura asa nyongerera gacukari ta imagine power ya mukoragwo nayo mikawa ikinya urauga te chafua ndio hey tumbe jugwa regito ni macho helitagwa macho na rikio urauga macho we na rikio ikaire niho
Na rĩngĩ nĩ ũkuga thambutha ĩkĩra sausage thĩinĩ. Order. And it is served. By the grace of the Lord. Amen. Ko reject poverty. Amen. Ko reject pain. Amen. Ko reject komenwo. Yes. Na ko reject ũrimũ ũrĩa ũikagerio ciana cia mũndũ. Yes. Nĩgetha ikĩge igege thukuru. Yes. Gũikĩrio ciana ciaku oici na ũkora. Yes. Gũikĩrio drugs na bangi na ndũ. Yes. I declare we reject them. Oh, In yes. the name of Jesus. Amen. Christ. We reject them in the name of Jesus. Can I tell you something more on that? Daimono irutaga wĩra. Na isafaga indo iria ijoru. Mostly they wait from what you say. They wait from what you speak. They wait from what you are thinking. They wait from what you are planning. I don't know whether you know that. Dathire kwa mutumia omwe. O rũcinĩ tu hĩndĩ ndahunjagia Gĩkũyũ. Rũcinĩ rũmwe ngĩthi kwa madamu ũngĩ. Mathaa ma methenya ũguo we. I was just greeting them. Njoke ngĩthi ũndũ-inĩ ũngĩ. Can I tell you? Ndaririe na mutumia ũcio ngĩmũria mũkĩhana atĩa. Akiuga atĩrĩrĩ. Tũrĩaga mũno. Nĩ mũĩ kĩmũrimũ gĩtagwo mũngai. Nĩ mũkĩũĩ? Kĩrĩa kiumaga ngai haha. Gĩtagwo ta Gĩthũngũ. Mamas. Okay? Kĩmũrimũ kĩu rĩ. Kĩarĩ kwake. Anjĩrire reke ngĩkwĩre mũbishofu hĩndĩ na pastor mũtungatĩri. Goko togĩetwo na mũngai. Na mũngai mũtheri. Goko nĩ mũngai mũtheri. Ona ũrĩa ũtarĩ handũ no ũyũ. Ũyũ tu nĩwe ũtahutĩtio. Agĩthiĩ na mbere akiuga no ũrĩa arathiĩ rĩ ndangĩkinya hwaĩ-inĩ atahutĩtio. Can I tell you the truth? Mwana ũcio hwaĩ-inĩ arĩ na mũngai o ũrĩa nyina oigĩte. Ũkĩhotete ciana ciaku cinũke cingatĩtwo thukuru mũndũ oka gũcera mũra ũkona thukuru tũrũmetana wakĩona megũkũ othe kwambĩte gũikara gũkũ na njugĩte mahorere gũkũ tondũ nĩ mũciĩ. You cannot speak that. You cannot and you should not. Oh yes. And you should not. Oh yes. Charity kwa kinya ciana ciake nene na bũrũri ũyũ. Ndaici thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ĩrĩa controlaga maũndũ. Mĩario ĩyo aria haso they started creating. Oh yes. The opportunity of greatness. Yes. And the opportunities of wealth they are created. Can I tell you something? Andũ marĩa mothe muonaga gũkũ thĩ nĩ manini mũno mombĩtwo na guoko kwa Ngai na nĩ merĩ tu. Mũndũrũme na mũtumia. Hawa na Adamu. Only those two were practically created by God. Na wale wĩra wa mũico to mũndũ nĩ warĩkirie wĩra. But I can tell you something. Mbere ĩyo rĩ indo ici ciothe mũrona ciũmbĩtwo na kanua. Oh yes. Ciũmbĩtwo na kanua. Atĩ Ngai akiuga nĩ kũgĩe mĩtĩ. Nĩ kwenda gũcokerio. Atĩ kũgĩe kĩ? Mĩtĩ. Acio akiuga rĩu kuma haha nĩ hagĩe njũĩ. Gũkĩgĩa. Akiuga iria rĩthi mwena ũyũ. Rĩkĩgĩa. Akiuga kũgĩe nduma. Gũkĩgĩa. Akiuga kũgĩe ũtheri. Gũkĩgĩa. Agĩcoka harĩa hakũrĩkia hagĩconfirm tondũ augire thutha wa ũyũ wothe nĩ tũmbe mũndũ ũhanaine na ithuĩ. Na ndĩramũrire nĩ kũhana na ithuĩ gwĩka atĩa? Ti kũhana na ũthiũ, ti kũnora, ti shape, ti kũhĩnja, ti kũraiha, ti kũira, ti kwerũha. Nĩ kũhana na creation that you are a creator. Oh yes. Ngai ngwĩre kaũndũ. Korwo Ngai atũraga wĩra-inĩ wa kũmba andũ ona ndangĩiguaga tũkĩhoya nĩ andũ arĩa kĩũmbĩte. Can you imagine andũ arĩa me China agĩkomba kamũcaina ũguo arĩkia athondeke tũniũrũ ũguo twa mũcaina aige China oke we mũthũngũ agucie iniũrũ ũndũ atangĩnyua kĩndũ kĩngirathi aige Amerika athiĩ ũguo akore Jeremania magucio ũthiũ no manenehe hanini athiĩ gũkũ rũgongo oya andũ aitũ Njaruo andũ me hinya mwĩrĩ na most of them nĩ airũ gũkĩra arĩa angĩ aikũrũke ũguo ethe Maathai amagucie na igũrũ maraihe na manyite itimũ amagucio Maathai maingĩ nĩ araihu ũguo aume hau agere Mũrang'a akore irĩ wita ithuĩ ũguo tũtamenyekaga tũrĩa araihu tũrĩa akuhĩ tũhana atĩa tũtiũĩ andũ a Kiambu taguo nowe womba Ngai tora wombire mũigai wa Njoroge ndũngĩmenya kana material ciathirire kana nĩ atĩa. You see. Can you imagine? Waiting for comeback. Can you imagine? Guy called a week kama uduma uobe Mokarijini, obe Tanzania, Moganda, atoleke Guy ma uduma uniaro gamirie
augira ni tobe andũ mahanaine na ithui nigetha mũndũrũme ũyũ akore mũtumia ũyũ monana mathondeke kana akorwo wĩ haha na nĩ ũrĩ mwana you can call yourself a creator. Oh yes. I am a creator. No, I am like God. Oh yes. Na kaitake ko hoti ete we mũndũrũme wĩ haha na muona na mũtumia na ũmũhe mwana akorwo mũtumia ũngĩnyitwo ũngĩonanwo nake nĩ wagĩa mwana already ũguo hota gũthondeka kana kena mahĩndĩ kena nyama kena ngothi na mĩkiha na magego na ndwara na kĩ akorwo no ũthondeke kĩndũ ta kĩu na ũhoti waku rĩ onako kanua gwaku no gathondeke ngari iria wendaga mĩgũnda ĩrĩa wendaga nyũmba ĩrĩa wendaga maica marĩa wendaga. Hallelujah. In the name of Jesus. Amen. Stano, wewe kuja twende hivi. Kuja nikutembeze kanisani. Huyu ni mzee rafiki yangu, huyu tuko na harusi yake hivi karibuni hapa. Yes. Amen. You are blessing his wedding. His marriage, eh? Stano, ni ndo ngihota kujira. Ate wina ciana ithathatu. Mugwanja ona mutumia no muritu. Ucoke ujire ngoikie igana ya kuinuka. How are you so busy in bed? Why are you so busy in bed for real? Bona kazi nyingi kwa kitanda. Kota kiruta ginya na moko oi. Nigetha riri ujira ndina ciana inyanya no ni ndi broti ciakwa. Gicagi gwitu ni ndika mugunda jigite mburi kana nguku. Na ningi ona guku na Nairobi ndi na gakari gakwa he kaundu mamagaraga kona. Ugigoka haha na Gikuyu menye ni mari thina tondu mathiko-ini ma Mugikuyu kwiragwo ni aratigire ciana 13 na tucucu 40 na aratiga mutumia wake mwathani amuhe kihuruko gitathiraga na utheri wa hingo ciothe mutheragie ni Gikuyu giakigeire hau tondu eulogy icio ciandikagwo na ndingicienda handu niiri gutire handu heragwo arari na mugunda degree 6 Alexite ndo igana na rĩrĩa ndamenyire maroko na mau no mamaheni ndo ngirero kurutikana andikwo tondu no kahota kwira andu nĩ mĩcigana njokereirie na kanua gaka nĩ milioni cigana millions of people njokanĩrĩirie na kanua gakwa. I have seen people mandeka makiandika twimagasana. I have a very good IT guy Joseph reaching them every other time. They are telling me what day thirie ni wa nginyaga makandika ndire damu ona ndimuonagira haha ni atumire ngoro yakwa ukekauga ni ndingi akuire uke ni ngi yuragire aria mathikire hoja mwe ndathomithirie ndathia thukuru yao kiria in girls. I have met these ladies doing great. I have been in America. I have preached to millions of people. I have reached many millions of people. And then rogano rwa rukira hau ne kuga ndarare na mutumia na ciana ithatu na muno muno hari arume hau ha ciana ithatu akwa he maheni ti ithatu kaya muhe kwa mufyara kwa 50 nake wara hora jira kiugo guo ngoro ndorete na guku ndiga kumurora te ndimurorete te njuki gudorete ndikorara riki muthuri twera guo ngororete na kou. You see, these things are not true, are not the truth. The statement is not true. The truth is, mutumio yo ikaya, siana cia Sunday school, ni yamoe. I remember had the told na Pentagon strong kina Rahabu kina Kate na hewa iganjo Esther na wengine. I know one day Rahabu Mungu atawasaidia tu kufanya ile ibada Mungu alikuwa amewapea. I remember Pentagon tono niyo mari manyi na mashi na shito riria mutumia wa izo arwarire the kids in that hall walikataa kufundishwa kitu ingine. They were brought mama and the rest makigeria ciana icio mahoya-ini wakaanza kulilia mama no muririkane uguo wakaanza kulilia mama yao tondu mari atumia 5 na ndiramuona ni we mwe haria na uyu no ciongi umwe I think shifted to another church, or maybe Esther is with his but somewhere in the Kahehia church. Kuna mutumia wa Shei Eha. Yes, thank you. Can I tell you something? The love of those kids, they cried until she got out of the hospital. Esther, riria twikire ni guthenya uria arenda gukinyeria muthamaki uhoro Mordekai augire nginya ng'ombe itikanyua maĩ na itikari nyeki na mwana ndakongithio. Fasting
kwa fast kinya mwana wanyo tutokire ng'ombe itianyure mae iteheiro kendo yale fasting kinya mohia hudie kihonoka. I'm telling you, you should start touching people. People's heart. Oh yes. Todira mathiko keno mamuthuri murata witu mukorino muthuri wa mama Julia Rusi kira kia makiria ni mathiko make happy kapu ya shokiri ugo na thutha ekeruto thwiti gutiri mundu wari mathiko mau utanyure utarire thwiti ya muti tondu nginya ciana kanitha cimuita guka wa thwiti no ikaine kurehera ciana every Sunday thwiti na alkorino makihitukia ndangithikwo thwiti cia keitarito gutire mundu utongire ga thwiti kau. Where? Let's talk. Where? Ogeririkano ne neighbor ne komurumai. Woteria guosia re meve mai. Ona lekini muri agorokia ndo. Urona mwenzako aigite guo first floor. Where is that floor? Na nekire ciake kafere. Ciaku ni hindurane kana cina thafuni. Warekereria ithuki cio reke kutagithio mwire madam. Heherie guo ici ndigathukira mai. Kana kwere heitha rimwe. Why should you do that? Ladies told menyaga murunyarara no todo murunyarara no ngina mbara ciolimo. That's not a fight. Kunu guthukiria mundu go, that's not a fight. Iyo ni kuku ni kunyarara. Athuri taya ukiona muthuri toyo ne smart na gakuo gaka agwatie thigara twi mata toini agucio gwe na twi ne kuhitania na reguo ya kwa rasina na ekio so why should you do this? Ona lede seki mashina gakuo cia thuri ya ona fathi tondu hihi ni erago we smart akamena guo fulani na rira kamenyita no nginya cine igagero fathi uguo kaiguo ka Jesus guy na ni aya omenya fathi nene ne gweguo kwa mundu Now listen to me. I would love God to bless you, Stano, so much. Nigeda okoroine waku na riro gakoro githiterine we mukuru hakerwa mujoyo niwe mwene marori maria makuaga irio kuma east to west. I think you'll be proud of that. You must have a strong statement to be made. Nidi gakugirio ciara kinya 40. No ne kwenda gukuria 40 broti muguta wia. Kana ciana ithukuru iriku. Mathomera university iriku. If that is not there, what should you be so much busy in bed? Wajaro mene nyundiraria. Why should you be busy in bed na kinya kinyothi ndogota kuriha? Kajari ejika ilio. Kajari ete hogete muno. Kan. Eyo ne koima. Arauge ne koima hayo muthuri wake ama. Let me tell you the truth. You should put efforts. Efforts. Nigeda na ke guy akuogerere ta Ibrahim. I'm not denying anything. But understand the dynamics. If you can take a woman to bed and create a child, no hodere siega igito na gona maitho guthoda kamuoyo. Isi na cio na gona maithore ito igithoda kiotonga. Na tondu Biblia ugaga ate Ngai niyo heaga mundu hinya. Come on. Ngai niyo heaga mundu hinya wa gutonga. God gives power to make wealthy. Na ni ndenda wa moko maku oguo demona fi wa kujere Ngai na ndemuthaithe Ngai ohe moko mayo hoti to make wealthy. Rekama make wealthy. Ona korotia thomu ona ria thomu ona ria thinikanie na ria mateye ne irio na ria mendetwo na ria makenete ndaria terere they can do all things through Christ who strengthened us. Amen. Men, no wega muno ona iretu itu no akurutaira na moko
Na no wega kinya kiuge ona kamera-ini makiguaga aria makoragwo me business ya sex business nigetha mwiri waku wa thoni ciaku ukurehagire bia. That's a bad thing to do. Ona anake aya maretha atumia ta aciarinde na senator aria mena tukari nigetha ukuagwo na ngari icio uigitwo ni mutumia mutiganite muno miaka-ini mushoshi na wewe ha uria mwanake ugithi kwa yuria urutete ko indo cio ndungihota gutariria tondu ucio ti utonga wa moko na wa kindu kiki utangiuga nikio ukita kuga te ici ni indo cia moko makwa ti moko ekega keke utangihota kwanirira kio githukumaga indo ona no wagiru guconoka rimwe ona we mutumia no thukumaga na ciega icio urorete kana gaku ukarora gathukumagira na ki ona umake muno kira wagaciarire na kio no ko kariaga no kio kiriaga. That's a needful thing. That's a good thing, Pastor Charles, to be proud of. The pride of yourself is I can create, I can do all things through Christ who strengthen me. Amen. May God strengthen your heart. Amen. May God strengthen your mind. Amen. May God strengthen your tongue. Amen. Amen. Can I take you to Numbers chapter 14 kidogo? Nakio kirende giothe gikianirira gikirira na mugambo munene andu magikirira makirira utuko ucio nacio ciana cia Isiraeli ciothe igitetera Musa na Haruni kirinde kiu giothe gikimera atiri nari korwo ni gukua twakwireire bururi wa Misri kana nari korwo ni gukua twakwireire guku weru-ini uyu ningiri niki gigutuma Jehova atutware bururi ucio tukaninwo na hiu cia njora atumia aitu na ciana citu riu no gutahwo githeti kaba tukihunduke tucoke Misri magikirana atiri ukirai tuthure mundu umwe atuike munene witu tucoke Misri. Hindi iyo Musa na Haruni makigoithia magiturumithia mothio thi mbere ya kirindi kiu giothe kionganite gia ciana cia Isiraeli. Nake Joshua wa Nuni na Kalebu wa Jefune aria mari athirito ya acio mathiete guthigana bururi ucio. Go verse 10. No riri kirindi kiu giothe kioigua mahurwo ma no riri kirinde kiu giothe kioiga mahurwo na mahiga nyugutori unene wa Jehova ukionekana ni ciana ciothe cia Isiraeli o kuu hema-ini ya gitungano. Nake Jehova akira Musa atiri kai andu aya megugutura mamenete nginya hindi na nĩ nginya hĩndĩ megutura maregete kwihoka na uria ndana kiringa ciama ikonagwo nayo. Guy, you know this along literature nikio goda muthome ati andu aya ari ni makinya kunegena nginya mauga mahure Musa na Haruni na mahiga nake Ngai ni atia kwaria verse 10 nake Ngai akira Musa atiri no riri kirinde kiu giothe keigua mahurwo na mahiga nyugutori unene wa Jehova ukioneka ni ciana ciothe cia Isiraeli o kuu hema-ini ya gitungano. 11. Nake Jehova akira Musa atiri kai andu aya megutura mamenete nginya hindi na nĩ nginya megutura maregete kwihoka na nĩ nginya hindi kiu menya na gikoyo deep ne kuga hindi iriku itagwa hindi megutura maregete kwihoka na uria ndana kiringa ciama ikionagwo niyo ati nginya kai andu megutura maregete kunjihoka na niguo ningite ciama nyingi Ngai na Ngai aroria Musa atiri andu amarago ni megukuhura na maiguite maundu makwa nginya ri na riu nio marenda gukuhura uhoro ria
maya maiguire na mato na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Can you hear? Let me do this kidogo. Verse chapter 13 of the same number. Ukithoma chapter 13 verse number 26. Magikinya kwa Musa na Haroni ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli Israeli. O kũu Kadesh werũ-inĩ wa Parani na magĩgĩcokeria Musa na Haroni ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli ũhoro wa ũrĩa monete magĩkoima magĩkĩmonia maciaro macio ma bũrũri ũcio magĩkĩmũhe ũhoro makiuga atĩrĩ nĩtwakinyire bũrũri ũcio watũmire na atitherũ nĩ bũrũri wa iria namo maya nĩmo maciaro maguo na hĩndĩ ĩrĩa na andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio mena hinya mũno na matũũra mao mairigĩtwo na hinya. Katũthi hau kĩanda verse 32 magĩgĩtwara ũhoro mũũru wa ũrĩa bũrũri ũcio mathiganĩte ciana cia Isiraeli itariĩ makiuga atĩrĩ bũrũri ũcio tũcangĩte arĩa othe tuonete kũu nĩ andũ ciĩga ndaya mũno na ningĩ nĩ tuonete kũu andũ maigana marimũ arĩa ariũ Anaki na kĩruka kĩa Nefeli na ithuĩ tũkĩonwo ithuĩ nerĩ tuonaga tũhana ta ndahi onao magĩtuana rĩ oguo nĩguo managa ithuĩ tũhana. Verse 32 ya chapter 14 Ngai akauga atĩrĩrĩ chapter 14 verse 32 you can see what God is saying. No rĩrĩ ha ũhoro wanyu rĩ ciimba cianyu ikagwa gũkũ werũ-inĩ ũyũ nacio ciana cianyu igũtuĩka o rũrĩrĩ werũ-inĩ. We are having a problem with the computer to go, or are you hanging? Ama pengine hamsikilizi kile tunasema. Okay, endelea tu Manuari. No rĩrĩ ha ũhoro wanyu rĩ ciimba cianyu ikagwa gũkũ werũ-inĩ ũyũ nacio ciana cianyu igatuĩka igũtuĩka o rũrĩ werũ-inĩ ihinda rĩa mĩaka 40 na icokererwo nĩ ũru wa merirĩria manyu ma waganu o nginya hĩndĩ ĩrĩa ciimba cianyu igathirĩra gũkũ werũ-inĩ. Na rĩrĩ o ta ũrĩa matukũ maiganaga marĩa mwathire gũthigana bũrũri ũcio naguo ũguo nĩ taguo matukũ 40 rĩ ona mũthenya ũmwe ũgũtuĩka mwaka ũmwe nĩguo mũcokererwo nĩ ũru wanyu o mĩaka 40 nĩguo ũndũ ũcio ũmũmenyithie ũrĩa nyambĩte gũtiga kũmũhingĩria kĩĩranĩro gĩakwa. Niĩ Jehova nĩ niĩ ndoiga ũndũ ũcio na ti-itherũ ndirĩ hingo itakawĩka. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩaganu ũũ o gĩkĩ gĩcokanĩrĩirie hamwe kĩnjũkĩrĩre. Kĩrĩndĩ gĩkĩ rĩ gĩgathirĩra werũ-inĩ ũyũ na nĩkĩo gĩgakuĩra. Na nĩkuo gĩgakuĩra. Thank you very much. Look at me now. Kuma harĩa ndajia chapter 13 na 14 nĩngwenda kũmũhe wĩra mwainũka mũciĩ mũtuĩrie ũhoro ũcio mũno. But the notion of the topic or the teaching of the sentences therein that we have read ni kuga atĩrĩrĩ andũ aya matũmwo nĩ Joshua matũmwo nĩ Musa mathi magathigane Kanani marĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa tũkorire kũu na ũrare haha biũ praise team mũnjigue atĩ orĩ nĩ marĩkĩrĩria gũthiĩ kũrĩa megũthiĩte na macokarĩ tũnua twao rĩ maturo maya maratuo nĩ mamehia makanua ti kĩndũ kĩngĩ tũnua twao rĩ tuoka twĩra andũ atĩrĩrĩ kũu tuma andũ arĩa mekuo nĩ anene mũno na ithuĩ tũkĩroranio nao rĩ tũkũiganaga ta ndahi. Ti mũndũ ũramaugĩra atĩ ndeta irĩtu aya na cirika igana na ndamera atĩrĩrĩ ũkauge ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka tondũ kĩu ũrauga you will be served. Oh yes. I'm saying whatever you speak will be served to you. Oh yes. Nĩo marauga ithuĩ tũhana ndahi
chapter 14 maje kuruma Musa na Haruni ginya makinya hando mauga mudoyo adoya no to mahori na mahiga na ifra na ke Musa na Haruni maturia du maturumithĩtie mitwe thĩ makĩrĩra Ngai magiũkĩra toigua maandĩko magiũkĩra rĩ Ngai amera acoka harĩ amera Musa kĩrĩndĩ gĩkĩ rĩ gĩgũtũra kĩnegenagira nginya rĩ chapter 30 verse 35 chapter 14 35 yauga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte macokanĩrĩre manjũkĩrĩre nĩ Ngai okay reke tũhunjie reke ndĩmwĩre kaũndũ kega. Let me be a good teacher today. Andũ aya harĩ nĩ gũtũma matũmĩtwo kũndũ na mokana report njũru atĩ kũu rĩ andũ acio ũrĩa maigana ciĩga ciao na maũndũ mao na mĩrango yao na hingo ciao twĩ mbere yao rĩ tũreyonire haya agacoka kuga nao magĩtuona maratuonire tũhana o ũguo kĩrĩria haha. Where was the communication? Twaria biũ marauga atĩrĩrĩ ithuĩ twakinya rĩ tũreyonire tũhana ndahi nao magĩtuona maratuonire ũguo no kwambĩte kwĩyona na wale macoka mona koguo mathĩna marĩa ũkoragwo namo nĩ wambĩte kuona irumi iria ũrumagwo nĩ wambĩte kuona mũndũ kũhũthio kũrĩa ũhũthagio nĩ wambĩte kuona kũnyararwo kũrĩa nyarĩire nĩ wambĩte kuona. Monete Biblia rauga atiriri ni mangia monire mbere Pastor Mufia rauga ona ni mangioragitwo Pastor Nabasi rauga ni omeanjire ta imagine no tũreha maitu witu winyaraire ugathi handu ukahuthio we wambite kwihuthia biu we winyararire tene. I'm happy mom you have a very nice dress no ni we wikirite tini kogo no wambire gwike Nanito, are you hearing me? Yes. No, I've been to the salon. Nanitona. Ni wewe wabite gwetua mwana okono wana waku. No karo kama hado karuta wira ate. Ngoretwo ndi mwana biyu ona re manyonete. Monete ndi na wana. Lakini mutirakiona. Ndi na wana. Gatĩrathire handũ ndĩragirio kũingĩra ona ũgĩthiĩ ukiuma harĩa uma nĩ ũkũĩ roho waku nĩ ũgũkwĩrĩte ũngĩingĩra hau au tigũtinda ũgĩthumburana na andũ hau te ũthumburana na andũ mawoni mao atĩ twĩonire tũhana ndahi ũngĩona ũhana mũthĩni nĩ ũkuona ũrĩa mũthĩni na ũmenyerere kanua gaku biũ todo kanua gaku kangĩkaria ũhoro wa kwĩnina nĩ gũgakinya hau tondũ Ngai augire atĩrĩrĩ harĩa twarĩkĩria augire megũtũra maragia mĩeri 5 ya kũnjũkĩrĩra nĩkĩ makĩona Thank you. Thank you very much. Thank you for that liberation. Once you start seeing yourself, ginya yake roho ni aje gukuana. Nikio Ngai arera Musa atiriri ni njiguite uria manegeneire ginya manyitanite kunjukirira na niere Ngai magakwira wero-ini reke ndemurie mahuti-ini wero-ini niko ndahikuagira ku itono ikuagira ku we gitono kia mucii we gitono kia nyumba we gitono ni gikiritwo ni mbia kiinukaga igikaro gwaku ndaya gikara gwaku ne korwo ku mucii gitono gutire kia mucii ni wero-ini nikio kaira na mathirire ku maugire muigana itono muhana itono na iyo mugukwira kuri itono ikuagira kana ni mutigakinya na mutire mathiko gutire mathiko kana ni gutirathimo handu mahana oguo kana ni kwa irathimo ni kwa irekaniro
kana nĩ titono iratonya koguo itono ithirĩre werũ-inĩ gũtonye ciana cia kĩĩranĩro gũtonye kĩĩranĩro kĩa Ibrahimu gĩtonye arũi a mbara no titono. Oh yes. Hallelujah. I told you Sunday I'm a very rich man. Siniwaambia hivyo? I'm very rich man. Ona the yake hone andika ogu. Oh yes. Amen. Na no ku ngakwira ku ndire uhoro waku. Imagine, you know, ni the helicopter. Ni the helicopter. No edukaini. Ona yakwa. Gari eho. Gari eho I see it. And ndona nginya gwakwa. Ona ndona tugithina ni na ciana ciakwa tondu ni ndainuka mucii ndakora ndege ndiri kuo ndoria iko ngeragwo yuma na ciana. Helicopter thire na ciana. Ngoka ngoria ndege yakwa iko ati yumire na njiji ti ndege thire na mburi. Ngoria ndege ngiroria nyina mutu otuete riu ndege yakwa iri ururaga na ciana. Yes, amen to myself. Hey, I am a great speaker and I speak to bigger conferences. I'm a great speaker. Amen. I'm a consultant. Amen. Because I'm a speaker. I'm teaching you. Nanika korwa kuogiona ciana graduate degree. Whatever you say is what happens. Oh yes. Atumi arothe me haha. Dada mwajie kwiyuga riu. Oh yes. Aria maugaga gukudike Jerobu, stop that thing. Ngoma na iguaga ne kuugaga. Ndukenjwo as per se. Ndamwirire wega muno ndikanolirikane ciarite Eunice ndwari kuo. I said Rebecca oyo inyina wa Jakufu now na Esau. Jakufu na Esau githitia Isaka. Niwe mutumia ucio aragirwo niki? Ni Esau kuhikania kwa ruriri atangienda. Akirugama akiuga ni ugikorwo ni mwana wakwa wahikia andu acio na nie no nguire ni ngukua tamenya he died. She died. She died. She died. You know why? Guy, mutikane tu itono ona rinyui. Haha gitono haha. Asa. We gitono kikijibunge. Asa. We gitono kikituka dagitari. Asa. We gitono kikigendege. Asa. We gitono kikinene hia ciana. Asa. We gitono kikiciara thamaki. Asa. We gitono gotire gitono gitingeikira Kanani. Na kamerirwo megukwira werũ-inĩ ni undu wa ciugo iria mauga. Tondu ni njiguire. Yes. Egwa. Kuigua tu. Atumi ora ciira moragite thuri igana. They have killed very many husbands. Oh my God. They have killed. Warahotira ora mwana ucio. Ahorera tu gora kendora na guku. Nyina ara we hau. Ande kwega ndukamake akora ndari concern. No erirwo na no ni ngukwira ore wika. Can I tell you something? Atumia ara morageire athuri ao nyumba na tina fanga tina poison ni miario. Taru ni pastor mutumia ake haria na no ukoro kirora pastor Charles mutumia kwi haria rugia gisafu no ngoro-ini ni we arabaidi hende kurora mundu ahoya kora kiuga na riko ngomero mwathani no mioe riu ta weciria nie ni ndioneire na ni ngukwira ni sorry ndikuga tukaonira inya ndu maiguaga no ndahunjire hindi mwe muno mwana wa Kiambu. I'm not a Kiambuan by myself. No arata kwa ni Geri bwa muigai wadu akafete ni andu ega arata. They have made me be. No ni joy mutumi omwe wokirire kindu tha ikomisho tukwa kyo ithanwa
agitemenga ngari ya muthuri kuma bonnet nginya mirango nginya ite na orio gitumi augire ngari yo niyo ikuaga ahiki kafocio wa mihurire oguo no iripewo no ni igana haha makoretwo makiruma indo cia thuri yao ate ngari ino kuma rero kire ngai rero mucio wahanire I am telling you wa muguthi na inyui kiri orauga will be created. Very true. Whatever you are saying will be created. Arauga a bigger tongue. Eh? What is it? My eyes cannot see well. You know. Matukoma ni maremeri tona magoka. Anomo tudia na mona bere. Okay. A tiger's tongue is so strong that it can remove paint from wall and help to remove skin from flesh of its prey. His tongue has been classified as the second most dangerous tongue after the tongue of a woman. Hey! Ooh! Umpawiyo bwana makofi kasa. Atiriri. Era ndio horo nyamu iraita kwa tiger. Tiger na ni nyamu violent ni nyamu kali. Ati no ni rutaga ruthingo rangi na guaya wayo mwere ugekaruta egithuithia guaya ume kana egithuithia karia yaria kapre karia yanyite riria gaguaya akoneka thungutha ego gathuithia ruthingo nigetha kaume guaya irie ati na rurimi rwayo no hakero ati no ningi rurimi rwa mutumia no ruru gai ukira tiger na ni matodo ni let me say on a challenges cia kwenye ngore tona cio kanitha especially priesthood for the last 24 years or so I can tell you maundu maria mani challenge ne kanua kado ngoretwo nao kawa mama makoretwo uku na ni krodo cio matianetikira guthikiriria inyue mungikira guthikiriria tumia karurimi kau koru gwi tiger if you can stop ginya we mutumia guthikiriria gitondo atumia tonda to ciarume maragia ona ciao yenyewe ukora mutumia utare mukenu ti mundu rume muhiteirie muno na mutumia ungi uciaritie igana torokire nake toratira tukihoya gwakwa ndio ino ndetoragirite ngai ithire na ndari muhinyirire kumuno tori na TV iria cige konyo TV iria ciare gikonyo guo matuko macio otiokita flat screen no kari ga TV gatari kanini ami gatari kanene gogio fellowship na tumia na I think the kahinda we that was 2003 na netumia kanitha this church was new moka mucie mama ke marutira album makiroragira na macoka makahoya magithii kumbe ti mahoya megukite na ti gucera megukite gwika variation ya gwakwa magithi makiraga ri angi turari kuu no ni tho ni itheri ona ngiona mundu atinda kihunjio na TV ri akona ni kugutha guthweriuke can you imagine yo no yeguthirwe egwe aguthwe ni rirona ate ati na ginya turego turaka karibishe to nigetha ni maragurite giti niko turanivaitagwo tukone can you imagine that na ni atumia mauma hando na mwahoya now and think they are good. Let me tell you ado priesthood na atumia priesthood no ginya tukirie kanua kau ni lazima tunyamazishe hiyo mdomo ya kuua kanua kau gakuraga ginya ciana cianyu na thuri yanyu na hunji yanyu you must stop your tongue. Oh yes. I know someone hapa Mweki amefanya maombi sana against mumewe na magathi ya huduma fellowship none atumie manyitane tata 10 uguo by then they all made their husbands poor nio no mwejoe gari yake ona rira jirika kumwana maguru maybe ni mtu unajua nikikwambia tukiwa nyumbani utajua ni nani na gari yake shathiriro gwa moka atoraga mahoya. Let me tell you ugikorwo igumwira tara mami atuiria jiraga mami ajiraga atiriri tika muiciraga kona ruari ni mwega gukira githayo ngamuria niki mami kaja tondu muicire ni ari tuindo turia kiyite kaiga gwake ni mwega gukira githayo kia mundu kire getagirira irio nyumba tikavae muici acoka ningi akinjira atiriri na haya tondu wi mwithaga ari
na mukiuga kama ciũmbanire wega wa ciũmbanire ni tondu gitikoragwo gitari kindu tondu ya marombo no mararia tire mutheni unginditi ni maheni hakuna masikini ya candidate mami ajirire ni mariaga acio the mombagwo ri mariaga handu hariku ngioria mami arafu akijuria we ungienda mwana mukigui kana mugi kimura mugi ikerimu ndingenda no wende mundu tareciria aca yu reciria ni mwega akijira atiriri ni hari utiganu wa muici na githayo hari atiganu na mundu tari cia kuria. I'm talking to ladies. If you happen to have your husband having problem with you or with that, tigana indo ciake. Don't curse. Tondu mundu ria gwona nja kungi akwa honetie gwake. Na thuri na moigua. Tiga kunina indo icio ciake. Tono ho ciana cia kuiriaga. Werekeria moko make maku duka-ini ya murume muriage ku. Werekeria anake aya mararihwo anake ta thuri teno rona ina hinya wayo haha iri hitwo kuratha muthuri ukanyita thuri taya toyo ni mundu muthomu no guthondekera kinya thitima ukamwita to ni muthitima agaseti thitima uri kigutha muthuri akiingira ate thuri marakairo ngeti-ini ate utukinya ciana iri igwa gikaya hinyitwo rucini ino radi kurusa borithi kuoya mwiri no orakuo kigambaga ona ciana ni ciana ni tuire ciugaga those who killed my daddy I'll never forgive you. I heard my daddy screaming before he died. Ora shida senesa kukiugo guna ne wenyina ne wari hitia ya moke mekioguo. Why should we do this, women? Why women can stop this? Too bad. Leo ni moke kora rege die na gari. Ngidagirwo ni athuri kondehe kanitha. Mutigatira mukiuriria. Ketira mukiuria ngari yari ono. Na mwanyona na njega. Na njega, itingiendie ni sawa. Na mwanyona na njega, mukamenya tinie. Tondu moko make mari yo ya ngiumagara, augire rathimo no twarwo. Niguthi nyone wega. Na utiri kindu ugly, like you are leaving home when you are not happy. Kwani twahitanitie gwito tondu ndu mahitanagia maikanagia mahitanitie ndu marituhanagira na ndari na rugendo rwa UK. I was so angry. I didn't talk to her na ngikira indo cia kwa bagi na ngitwara airport na ngithi UK. I stayed there like 3 weeks or one month there. No ne gwada ukwira sincerely speaking tondu ithu turi akira hona ni twekaga uburi akoro he munyaka ndonire onjete nganga akoro ndonire onjete nganga ona ri ndamu ha story onake. Can you imagine, because she was not okay with me, maybe nilikuwa nimemkosea, I can't remember the cause, but I was flying to London. Ona ri ndacokire Kenya ndamenyire ndairia ndokire ndacuka airport ndambire guthi Panari tukenyagia hau na ina thuri ngioka kenda-ini okiro naga bagi, but ndathi kuria ndathire na mundu wanjigite gwake akenyitwo ni ngoma agithie bururi ungi onake na mutumia wake ni arutaga wira wa kiroko no tuku na ndi nyumba na ndi kuruga ni ndiri kindu ingirugira mwathani wa muoyo ndio yona kindu ndiroitika ndirarigirirwo thutha-ini ni pancake. Can you imagine? I didn't eat. Muthenya mwa ere tatu mutumia omwe mushirika mwa kihurira thima kijira be bishop bado ko yuke gemura weko gemura ru kare adidi jimenya hindi ada ukuona gemura gwetagwo atia akijira ndimwira ritwa riakuo na ndimuhe namba. Can you imagine? Within 1 hour or 2 or so ageuka. They came, 2 of them. Mmoja alikuwa wakimemia ule pastor rafiki yangu the late. They went with me na majorire niki ureka guku we wiki gemena jikarete oguo na ndio ginya I was big enough, not like now, da nayo daici wonaga ndungu inendito gukira ngari ngoro ya ndithuru cihotaga mwacire guthakora thaka no ri umwe wao daici
Mudu ahotaga. Ndaigua gata ngukua. I was big, you can remember me. Ndaigua ni ngukua. Nganyua mai. Naria majo yoguo manjirire undu wa mbere twamba turugame handu ha makidona. Ndari ile tari kuonga uguo na juice. Kufu. Kenya mara we. Gicoka magiachia ngiona ni maraciria tumucokia aca. Tuthi nake. Magithira ni kundu gitagwo reading. Tugikara kama kari gogo coka ku. Ndacokire ngiona muiritu ungi gitoro kundu etagwo estate. And let me tell you, ndacokire kou mucio ucio ngigira indo ciakwa. Nigatha acoke. Matuko mau ndi munyotu na ndi muhutu. Ndarikaraga mutumia uria we kuria buruburu. Hihi ni aruga. Tokone ciana hesa igai. Hidio ni nyamareire kundu. You know, I was just left like I am alone. I am just saying, maybe when she was left not happy, I didn't get any luck. So women, control your curses. Curses, unanisikia? Let the heart. Curses. Curses, merio ya tonu tonye baitaga. Ono adina adege. Tara nanisikiza kwa TV hapa. Ana uende na ndege. Kama bibi ameachwa kule nafika kelele na kuambia. Oka ajira ogeshoka. That video ni adonda horita 4 days without food. Now, I wanted to say this to let leaders in this church know. Whatever you say happeneth. Oh, yeah. Or happens. Eunice, ginya kanitha ine guku. Ogira akara we hau na we mutumia. You start cursing the church. You just finish our church. Ego. Just bless. Nataka bless kanisa tu. Na mdomo wako. Kanitha wa priesthood ni murathime. Gutire mundu ono mwe kuona thina. Gutire mundu kurwara. Gutire mundu kunyarirwo ni ciana. Ona ciana ira tuthomithagia ni ikuhiga na ni igutwika kiria twendaga. Iwa mwe murathime. Amen. Unaona tunasikia maneno? Etiguo. When you curse, ariamena adhuri haha, just go and bless what your husband have. Even if you are dating, tonaregana kirage tumaga wana tugetikira accommodate. Ni mahuthiro. Tondu mundu ajia ukajara marenda kudate. Oikare oyo wambe uthukome biu tondu. Mwenda noguo budget yakwa ona mathina mao mothe. We uhana Kristo. But now what I want to guard you with. Whatever you say, did you hear me? Yes. Praise him. Whatever you say, it's what you become. Amen. Sunday, the scripture that says so. But because can I guide you something here? First Kings chapter 20. Is this good? Yeah, First Kings chapter 20, verse 3. You can hear something here very quickly. Very quickly. I'll do it very quickly. Fedha ciaku na dhahabu ciaku ni ciakwa. Aya, thikiriria hii. Ate ni mundu atumura kanoruga fedha ciaku na dhahabu ciaku ni ciakwa. Haya, did you hear that? Ni mundu atumura kanoruga fedha ciaku na dhahabu ciaku ni ciakwa. Aha. Ona atumia aku no akwa. Thikiriria hii. Ona mundu akwa Beni Hadadi wanyitwo ni ngoma. Ni mundu uraria oru tanu njire muthurio we ha general ndemwira riu we ona igotiri uri aku no riakwa njogomeno ona nyina waima uria waku no wakwa. Ni mundu waragia mundu hana mutunyani mundu urenda kutunyana indo ciene. Can you imagine muvea wandekeirwo ni marwa ni mundu toguo ekora mutumia aku ni wake brotire nyombera tureka kurathimane yake. Ni muramenya mundu ucio ni mutunyani wa uchawi tondu araria na kanua aragweta indo ciaku na kanua. Uramenya ndore matuthuire metage indo citu na tunua. I don't know whether you ladies are getting me. Anyway, indo citu tutunyagwo na rurimi. Na igero rurimi rutu tureka ni twarukiririe.